Thikũ nini thutha wa ndagĩtarĩ Patrick Amoth kwendekithio kuoya gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri munene wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, rĩu thabarĩ ya Amoth ya kũiyũria ithenya rĩrĩ nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrĩrwo iremithia. Ũũ nĩ thutha wa mũrigitani ũmwe gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ arĩ na ũira wa kuonania Amoth ndangĩhokerwo gĩturwa kĩu. Kũringana na ndagĩtarĩ wa Omega-rĩ, mamwe ma maũndũ marĩa Amoth akuruhanĩtio namo nĩ hamwe na kwendekithia gwĩtĩkĩrio kwa ũruti wa nda harĩ atumia kwa ihinda rĩa ciumia 28 na marĩ ũgwati-inĩ o hamwe na arĩa mohete nda matekwenda, akiuga gũtirĩ watho wahĩtũkirio wa gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio. Certain circumstances when abortion is permitted to save the health and life of the woman under some written law, and those written laws is for everybody else to say which are those laws. If you put what is in the Constitution on Dr. Amoth, you will tell me whether you have anything personal against him. Ningĩ wĩra ũyũ no ũkuruhanĩtie ndagĩtarĩ Amoth na kũhahũra a Kenya ihinda-inĩ rĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19, kwendekithia arwaru kũigwo keheri kĩa hinya hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩkĩ, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa njanjo ona thengia wa gũkorwo itiahĩtũkĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. The question is, should we vaccinate everyone, including taking the risk of the side effects of the vaccine, or can we allow parents to make decisions for their daughters, and then this child can take up their decision when they are old enough to make a personal decision. Ndagĩtarĩ Ngari ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa mandagĩtarĩ a mathibitarĩ ma makanitha ma Gatoreki atarĩirie Amoth nĩendekithirie ũheani wa njanjo cia mũrimũ wa malaria kũrĩ a Kenya, o rĩrĩ kũrĩ na njĩra ingĩ cia kũhũthĩka kũrũa na mũrimũ ũyũ. There were experimental vaccines, but their use was accelerated because of the fact that there was a crisis. So it is possible to use something that is still evolving in large scale because one feels it is going to be of benefit. The coming in being of the malaria vaccine, the first one, RTSS, then was another arsenal within our ammunition to be able to control this burden of disease. Ningĩ ndagĩtarĩ ũyũ nĩekĩrĩire nganja mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa hau kabere Susan Nakhumicha harĩ kwendekithia Amoth gĩturwa-inĩ gĩkĩ, rĩu akiuga kamĩtĩ ya wandĩkani ya PSC ndĩarekirwo ĩtabanie ũthuthuria wayo. Again, WHO, you said the appointment of Dr. Amoth coincided, almost implying that he was appointed as if somebody knew COVID was going to come and therefore he would work in their favor in the use of their drugs. But do you know the process of appointment to W Executive Board? Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩtanyĩtwo kũhũthĩra ũira ũrĩa ũrekereirio nĩguo kuona kana ndagĩtarĩ Amoth nĩakinyanĩire kwamũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.